Thirikari ĩranĩrĩire atĩ ndege ĩrĩa ĩrakuĩte mwĩrĩ wa Raila Odinga ĩrarĩ yũmbe kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA gũkũ Nairobi thaa 2:30 cia rũcinĩ mũthenya wa Aramithi, no thaa 9 ruoro rũgĩtema nĩrĩo arũmĩrĩri ake mathaganĩte mũtongoria wao. Thutha wa President William Ruto kũruta watho wa mũthiriti wake thirikari-inĩ ya ũrũmwe acakaywo na itĩo cia mbirarũ, maabithaa a rũhonge rũrũ rwa ũgitĩri makinyĩte na mathaga mothe ma igongona rĩa mũthemba ũyũ, kũrĩa mambĩrĩirie na gũcuria bendera ciothe nuthu mũringoti na gatũrũ ka igongona rĩrĩ nĩ ngari ĩno ya gũkua mwĩrĩ wa mũndũ mũtĩĩku ĩrĩa yakuĩte President Daniel Moi na mũrunawe Mwai wa Kĩbakĩ, no rita rĩrĩ ĩrutĩtwo marũri ma CIC kuga Commander in Chief na njata 5. Nĩ ũndũ wa ihenya rĩrĩa meharĩrĩria maya maraterebwo narĩo nĩguo kũhingia wendi wa mũtigairĩ wa gũthikwo rungu rwa mathaa 72, meharĩria mamwe ma mbirarũ ta gũthoitha na nyĩmbo cia mbandi matabanĩirio kĩharo-inĩ. President William Ruto na Uhuru Kenyatta nĩo matongoretie ũjumbe wa thirikari ya bũrũri wa Kenya kwamũkĩra mwĩrĩ wa Raila Odinga. O ndege yomba noguo mbu ya arũmĩrĩri a Raila Odinga yambũrũrũkĩte makĩhoka nĩwe, no maita karũndo matigĩtwo na ngoro icunjurĩte. And there will have a salute. No thaa 3:30 nĩrĩo ndege namba RA 001 ĩrangĩte rami ya kĩharo kĩa JKIA nĩnyitĩtwo ũgeni na tharuti ya kũminjĩrio maĩ, gĩtĩo kĩrĩa rita rĩa mbere kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩratambũrũkĩrio mũndũ tondũ gĩkoragwo kĩrĩ gĩa kwamũkĩra ndege njerũ. We'll have the national anthem. Ũjumbe wa thirikari ũrĩa ũragĩrĩte mwĩrĩ nĩguo wambĩrĩirie kuma ndege-inĩ, mwarĩ wa Odinga Winnie Odinga akiuma akuĩte ngũbia ĩrĩa baba wao arekĩrĩte rita rĩa mũthia. Ngũbia ĩno nĩkĩo kĩheo kĩa goro kĩrĩa Winnie atugĩte mami wao Aida Odinga nakĩo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa macakaya. Haha nĩho arũmĩrĩri a Raila Odinga maremetwo gũthiĩ na mbere na gweterera na magararĩte mĩtaratara ya ũgitĩri wa kĩharo kĩa ndege kũrĩa maingĩrĩte marĩ magũrũ na angĩ me nduthi igũrũ. Thutha wa maabithaa a mbirarũ gũcenjania bendera ya ithandũkũ rĩa Raila Odinga na gũteithania na maabithaa a kĩharo kĩa ndege kũruta mwĩrĩ kuma ndege-inĩ, nĩrĩo maũndũ mothe mathararĩte na ũingĩ wa athiriti na acakai aya ũthararĩtie igeria rĩa kũheana itĩo cia mbirarũ kũrĩ mũtongoria ũyũ. President William Ruto na Uhuru Kenyatta matharĩtwo nĩ arangĩri ao na kũhanyũkio handũ hena ũgitĩri, nao maabithaa a mbirarũ maguthũkĩtie mwĩrĩ harĩ ngari ya kũũkua na kuoha ũrĩa kwagĩrĩire mbere ya thabarĩ yambĩrĩirie. Rita rĩa mbere tĩri-inĩ wa Kenya, mũnene wa mbirarũ General Charles Kaharĩri aingĩrĩte mũingĩ-inĩ kũrĩa ahũthĩrĩte njĩra ya kwaria na kũiguana kũiguithia arũmĩrĩri a Odinga na Shakai maume kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege. Ihinda-inĩ rĩrĩ, ũrũgamĩrĩri wa kĩharo gĩkĩ ũcũngĩrĩirio kũrũgamia mĩhang'o yothe ya kũmbũkia na kũmbithia ndege, ndege ciothe cikĩhũndũrwo nginya kĩharo-inĩ kĩa Moi mwena wa Mombatha. Mũthia-inĩ, mwĩrĩ wa Raila Odinga wambĩrĩirie thabarĩ ya kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ arĩa meyumĩrĩtie gũcakaya na bamĩrĩ yake, thabarĩ ya kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ ĩrĩa rĩngĩ yoyaga ndagĩka 7 tu cithiĩte mũno, yoete makĩria ma mathaa 2.5, na kuma thaa 3:30 rĩrĩa mwĩrĩ wa Raila Amolo Odinga ũkinyĩte JKIA umĩte ihingo-inĩ cia kĩharo gĩkĩ thaa 6:51 cia mĩaraho. Angĩkorwo maũndũ matinda ũũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Mũkenya no eihũrĩirie ũrĩa gũgakorwo Gĩthumo na Siaya itugi-inĩ cia mũtongoria wa ODM. Mwathani arohe Raila Amolo Odinga kĩhurũko gĩtathiraga, naguo ũtheri wa tene na tene ũtũre ũmũcangararĩire, arohurũka ũhoro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.